Mũciĩ-inĩ ũyũ itũũra-inĩ rĩa Fort Jesus, Ruiru, gĩkeno kĩrĩa kĩrokete mũthenya wa Jumamothi kĩa nyĩmbo cia kũgĩra mũhiki gĩtũngĩtwo nĩ maithori thutha wa andũ 17 kũhoboka na kũgwa itangi-inĩ rĩa rungu rĩa kũiga maĩ. As they entered this compound, they happened to step on top of the borehole which you have seen there. 17 of them were stepping on that, I mean the top cover of the borehole, and unfortunately it collapsed due to the weight. Rĩu tũkire twamba twathi kanitha-inĩ twĩharĩria twagemia ngari tũke tũire mũhiki. Unfortunately nĩ ũkĩoya athuri matingĩra kũgĩra mũirĩtu, nĩ atumia mathire. Rĩu atumia nĩ gĩkeno harĩa kũrũgarũga, tũcokire twaigua mbu. Mũtino ũyũ ũgĩthararia mĩhang'o ya ũhiki kwa ihinda gũkũ mĩhang'o ya kũhonokia andũ aya ĩgĩthiĩ na mbere na macũngĩrĩro arĩ ikuũ cia andũ atandatũ arĩa nĩ atumia na mwana. The total number of the ones who entered into the borehole were 17, and we have already lost 6 lives. It's so unfortunate, and I'm sending my condolences to the bereaved families. Among them, we have 5 females and 1 child who was aged 16 years. Ũndũ ũrĩa ingĩenda gũ challenge nĩ kanjũ. Matũgambagĩria ngari gũkũ bara guru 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 ĩthiĩte tathi kũhoria mwaki kana gwĩka atĩa. Magĩte o macini ĩngĩũka, ĩngĩũkire ĩrute maĩ mau immediately, tondũ mamenyithio nĩ maikarire mũno mangĩgoka, na hatirĩ ona ngari ndona ĩgĩũka atĩ ĩngĩgucia maĩ mau manyihanyihe nĩgetha andũ mahote kũrutĩka. Mĩkanda yethwo ona nyamũ ici cigwĩtwo ngathĩ ciethwo, andũ othe mambia kũgucia atumia arĩa ona arũme amwe nĩ maingĩrire. Ta kwanja mũndũ ũrĩa uma MC kuma gũkũ onake nĩ agũire, ũngĩ tũgwĩtaga chairman wa gũkũ kanitha ũyũ onake nĩ agũire. Arĩa mahonoketio mateng'eretio gũthaitĩrwo thibitarĩ-inĩ ithatũ ngũrani gũkũ Ruiru. Rĩrĩ maabitha a borithi mambĩrĩirie ũthuthuria igũrũ rĩa ũkinyanĩru wa mwako wa itangi rĩrĩ. We are going to involve the physical planner and the planning team so that they can come and see the materials, the way the borehole was prepared, whether it was prepared in the correct way or they followed the proper procedure or it was not a procedural. Otherwise, the investigation are ongoing. No thengia wa mũtino ũyũ, ũhiki ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere kanitha-inĩ wa Wonders Church o gũkũ Ruiru, na igongona rĩa thutha wa ũhiki rĩkarũmĩrĩra thukuru-inĩ wa anake wa Ruiru High. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wangũi wa Mwangi.